Mũthenya wa ira Samido aragĩtigire andũ mathaa matatũ nĩo mategwĩtĩkia rĩrĩa aragĩkoragwo akĩaranĩria na fans ake na hau nĩho aragĩkorirwo akiumbura na kuga na kwanĩrĩra wendo wake kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ Karani Nyamũ, ũndũ ũrĩa ũratũmire andũ aingĩ mũno matigwo magegete. Samido araranagĩria na fans ake o ta mũtugo ũrĩa akĩmenyerete gũkorwo akĩengage nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o hamwe na arũmĩrĩri ake. Ye aragĩkoragwo akĩandĩka methali itiganĩte iria andũ magĩkoragwo makĩhũthĩra kana maũndũ marĩa andũ makoragwo makiuga rĩrĩa maragĩkorwo makĩigua ũiru kũrĩ andũ arĩa angĩ. Arakorirwo akĩlisti methali itiganĩte iria ngũkorwo ngĩgũthomera na thutha ũcio nĩrĩo tũrakĩonire mũrũmĩrĩri ũmwe wake amwandĩkĩra kaũndũ na hau nĩho Samido arakorirwo akĩyumĩria na gũkorwo shararũku akĩandĩka kĩng'ang'a-inĩ wendo wake kũrĩ Karani Nyamũ. Na mbere ya ngonetie maya mothe, kaĩ nĩngwenda gũkũririkania atĩ angĩkorwo wĩ mũgeni gũkũ, ũigue wĩ karibu mũno, make sure nĩwa like video ĩno, ũsubscribe na ndũkariganĩrwo nĩ gũtana notification bell nĩgetha ũgakinyagĩrwo nĩ video ici ingĩ ta ici rĩrĩa rĩothe ndagĩtuĩka wa kũ-upload. Samido arakorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri na kuga methali za wivu siwezi drive vit, afadhali nitembee miguu. Arakorwo akiuga rĩngĩ nayo andũ makiuga nĩ huyo bwana yake ni mkubwa sana kumuliko ni pesa aliona. Oho arakorwo akiandĩka na kuga ingĩ wako na pesa na hawana amani kwa nyumba. Arandĩka ingĩ na kuga anajifanya na hiyo masomo yake na hawezi atapata mtu wa kumuoa. Na ya mwisho aragĩkorwo akiuga siwezi buy gari na Ron huyo ni show off, agĩkiuga ũrĩa andũ magĩkoragwo makĩaria maũndũ matiganĩte makĩiguĩra arĩa angĩ ũiru. Na hau nĩho arakĩrĩkĩria na kuga unajua gani ingine, agĩkiuria fans ake nĩ maũndũ marĩkũ andũ magĩkoragwo makiuga rĩrĩa maragĩkorwo makĩiguĩra andũ ũiru, ĩndĩ magakiuga na njĩra ya kĩnyũrũri. Na tũrakĩona mũno fans aingĩ mũno ake makĩyumĩria o ta mũtugo gũkorwo magĩcangĩra debate ĩyo ya Samido, makĩmwandĩkĩra maũndũ maingĩ matiganĩte ũrĩa andũ magĩkoragwo makĩandĩkĩra arĩa angĩ na njĩra ya kũmũiguĩra wiru. Na ũmwe aragĩtwo King Fish nĩwe aragĩkorirwo akĩandĩkĩra Samido harĩa aragĩkorirwo akĩgweta Karani Nyamũ, na thutha ũcio Samido aragĩkorwo akĩmũcokeria na kuoneka agĩtheria wendo wake harĩ Karani Nyamũ. King Fish arakorirwo akĩmwandĩkĩra Samido hapendi nyamũ anapenda pesa zake, agĩkiuga atĩ andũ makiugaga atĩ Samido ndakĩendete Karani Nyamũ, atĩ nĩ mbeca ciake endete. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩkĩenda kuga ta maũndũ marĩa Samido aragĩkoretwo akĩandĩka hau kabere, atĩ maũndũ marĩa andũ maugaga makĩiguĩra arĩa angĩ ũiru. Na rĩrĩa arakiugire atĩ Samido hapendi nyamu anapenda pesa zake, hau nĩho Samido aragĩcokeirie na aragĩkorwo akĩmwĩra King Fisi njo, na aragĩkĩra emoji icio cia gũgĩtheka mũno, akĩoneka gwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio atĩ andũ aingĩ makoragwo makiuga endete nyamu kana Karani Nyamũ nĩ ũndũ wa mbeca ciake, ĩndĩ ti wendo wake. Samido akĩoneka gwĩtĩkanĩria akiuga atĩ ũcio nĩ ũiru andũ magĩkoragwo makĩigua atĩ we nĩ endete Karani Nyamũ. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ nĩ ũkũcoka na ware kana ũciĩ.